Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thaburi 55 muraini wa 22 ikuga atiriri, rekereria murigo waku na hari Jehova, niwe urigutiragirira, ndari hingo angireka uria muthingu enyenyeke. Na nikio riu Theophilus Church turakuria na gitio ukanyitanira na ithui gatano ga tariki 2 mweri wa 2 mwaka uyu mahoyani maitu ma o mweri kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jetha-ini Ngomongo. Twakwambararia tu, twakunenehia tu, twagutugeria tu, twakugosha tu, niko tumenya tu tutaukirwo ni njira yaku, nigutuma tu tukumenye, nigutuma tu tukurongorie. Ni ukanyitanira na ithui amu mahoya ni njira ya kuiguithania nyota ya Ngai na ya ithui. Ndarekereria hinya waku wothe iguru na utheru na uhoro wa ma uthamake thiini wa thi yothe kuria a Kenya mathikiriirie mari mabururi-ini maria mothe mari. Ndathereria hinya wothe iguru na utheru na uhoro wa ma nigetha uthamake rucini rwa umuthi. Ni tugakorwo na ihinda ria kumuthathaia Ngai. Kumuhoya ithui Ngai anakele mari fagine na njohi-ini ni ithui tuikite maya mothe tuguthugundeire uru tunua tutu twitu twaririe maheni iguru riao tukiheana maundu ma urongo mari uroigani uthuire iguru riao nigetha moime kanitha tukiaria miario ikimatheca ngoro thiini magitiga kanitha umuthi maturaga me ndurire moruraga. Ni ithui twikite uguo Ngai turekere mutura muoyo, turekere kigongona kiama mokaga kanitha-ini mari athuri na atumia na ciana ciao nginya umuthi ciana ciao iratera uguri kuria njira-ini. Ni ithui tu ngaguthathaia muno, ndakugosha muno, we makiria mora ingitariria, we muhumbani Ngai mutura muoyo, we muheani gia kuria na gia kunyua, we muiguaniri wa tha gaturume kareriri. Ndagutia na ndakugosha rucini rwa umuthi, ngitugeria ritwa riaku, ngiambararia ritwa riaku, gutugeria ritwa riaku tu, ritwa rikirite maritwa maria mangi mothe. Ngakugosha na ngakwambararia Ngai witu, ona riria twanoneka ta tuguthira, muthamaki uri tha githe tiwe wanatuthamakira, ndogeka maundu manene. Gucokeria ngatho ni twakwambararia ihiga riria riathugundeirwo kugutha Theophilus nigetha ndikanaiguike. Ngugutia na ngugoshe kigongona kia matu-ini ni tondu wikite uria wikite uri Ngai, wikite uria wikite uri Mwathani. Twakwambararia na twakugosha ni gutuhe kanya ga kugomana. Twambararie ritwa riaku, tunenehia ritwa riaku, twanerere thi yothe, tuge gutari uthingu na utheru na uhoro wa ma gutiri ukona Ngai. Ndagutia muno ni kuhingura mirango ya Theophilus, ndakwambararia muno ni gutuhe athuri atumia anake na iretu na ciana kigongona-ini. Ndakugosha muno ni gutuma tutungane turianira kiugo giaku. Orogoco ni tondu wi Ngai. Oroho kumugosha na mana roho. Nayo ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri aturute na atugaire kiugo kia Ngai ni gukorwo Jehova ni mwega, tha ciake ni cia tene na tene, na wihokeku wake ni wa njiarwa na njiarwa. Mundu gwitwo Horabu akirwo ni Musa uka nigetha tutwarane nawe tuthie bururi uria Jehova Ngai atwiriire, na kuria twakinya ni tukuona maundu mega na tutieriganirwo niwe Horabu. Mwathani arogocwo.
Musa nĩonaga no ahĩngĩcĩke nĩ njĩra na ndangĩtoria arĩ wiki na ndangĩhota arĩ wiki na ndangĩmenya arĩ wiki, akĩmenya mũthoniwe tondũ nĩoĩ rũgendo na nĩoĩ njĩra, akĩmenya nĩ ngũmwĩta nĩgetha ndĩmũtarĩrie thĩna wakwa, nĩgetha ndĩmũhe ũhoro wakwa, nĩgetha ndĩmwĩre ũrĩa Jehova Ngai abatarĩte, na ndĩmwĩre kĩrĩa tũigĩirwo harĩa tũkĩgaya, onawe Horabu nĩ ũkũgaya. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ ĩrĩa ĩ Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene amu mapema ndio best. Kwenda kugaya muoyo nĩ augae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
cia thahabu mĩtwe. Kũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, kũihũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro iria thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Kũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, kũihũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Kũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, kũihũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Wi mwega Ngai na wi mutugi, Jesu kigongona githeru. Ndahoya gutherio na kwamũrwo niwe na kuiguĩrĩrwo tha niwe, ngĩmenya atĩ we niwe Ngai wakwa. Ndahoya wĩtĩkĩre kũnjiguĩrĩra tha, wĩtĩkĩre gũthambia na gũtheria na thakame theru ya Gatũrũme, wĩtĩkĩre kũnyamũra, wĩtĩkĩre kũrũa mbara ciakwa ciothe, na wĩtĩkĩre kũhotana. Ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũmenyereri waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũtigithũkania na ikuũ ciothe cia Saitani, na nĩ ũtũtigithũkanĩtie na ikuũ ciothe iharagĩrĩrio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, na ũgatũtigithũkania na ikuũ ciothe cia kũrutĩrwo magongona kusimu, ũgatũhotanĩra nĩ tondũ wa tha ciaku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ndakwambararia mũno we Ngai wa igũrũ. Ndakwambararia mũno we mũrĩithi mwega. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wa ũgitĩri na ũmenyereri waku kũna. Ngai wĩ mwagĩrĩru. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkwambararia tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũtungata tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũgoca tiga we. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Tũthererie kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, to nĩ gĩaku. Nĩwe twamũrĩire kĩgongona gĩkĩ. Tũthererie kĩgongona gĩa Theophilus Church, tondũ nĩ gĩaku. Nĩwe twamũrĩire kĩgongona gĩa Theophilus Church. Gĩtigũtukana na maũndũ ma thĩ. Gĩtigũtukana na biacara cia mũhuro wa riũa. Gĩtigũikara ũrĩa kĩrĩndĩ kĩngĩenda kana kĩngĩciria. Tũgũtongorio nĩ kiugo gĩaku,
tugutongorio ni utheru waku Ngai, tugutongorio ni wihokeku waku, tondu we niwe Ngai witu. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga, na wi Ngai utwaranaga hamwe na andu ake. Thugundo ciothe iria irathugundirwo kusimu, thugundo ciothe iria irathogonderwo mikawa-ini, micemanio-ini, magomano-ini ma njira, cai uranyuo, mai maranyuo, ritwa riri rikiaririrwo, haraganitie micemanio ino yothe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Jehova ndetia githagathago iguru ria andu aria mari na uru na ritwa riri Theophilus. Ndetia kwaga kuiganira, kwaga kuiguana thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, muthamaki wa thamaki. Ni thengio ni tondu wa maundu maria uguuritie mehitho-ini muno, ni thengio ni tondu kiugo giaku ni gikwario muhuro wa riua. Ni thengio Ngai ni tondu we niwe utwaranaga na andu aku. Ni thengio Ngai ni tondu nduhithaga andu aku ndundu. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno, ritwa ria Jesu witu rironeneha muno. Wi Ngai hamwe na ithuĩ, na wi Ngai hinya witu. Ni ndagucokeria ngatho. Ni waritie cioneki-ini ona iroto-ini, ukaguũrĩria andũ aya nĩ tondũ nĩ ũmendete. Ndũmahithĩte ndundu, ndũmahithĩte ndundu, ndũtũhithĩte ndundu. Ĩno nĩ ngwatanĩro ya Roho Mũtheru, ĩno nĩ anointing yaku, ũyũ nĩ hinya na ũtorania waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Ndahitha iroto na cioneki cia ndungata ici, na matirirotaga makariganĩrwo. Ndũrimaragĩria na cioneki makariganĩrwo. Ndametiria memory njega nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, na nĩ tondũ wa hinya waku kĩũmbe. Wĩ Ngai utacenjagia na wĩ Ngai utagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi. Nĩ thengio nĩ kwarahũra andũ, nĩ kwarahũra itugi cia kumagara igathiĩ maru-inĩ, angĩ magathiĩ ngurunga-inĩ, na angĩ magathiĩ nyũmba-inĩ cia ihoero, angĩ marĩ kwao mĩciĩ maturĩtie maru na magĩthiĩ na mbere na gũthaithana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa ũkuithĩtie kĩrĩndĩ gĩkĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmehokera wĩra arĩ we. Kwaya gũkorwo nĩ niĩ ndĩramatũma matingĩtũmĩka, no we tondũ nĩ ũmatũmĩte Ngai nĩ magwathĩkĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ ndakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorio kwa Jehova Jire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Ngai. Gitĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya matarahĩngĩka nĩ ũndũ, aya mataraigua ruo nĩ ũndũ, aya mataramaka na matarainaina, tondũ nĩ ũmatũmĩire araika a kũmaikaria, nĩ ũmatũmĩire Roho Mũtheru amarute na amarĩithie na amamenyerere. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa we Ngai ũtiragĩrĩra na ũmenyagĩrĩra wĩra waku. Jehova, rĩithia ngoro citũ na meciria maitũ, ona mĩĩrĩ ĩno itũ mĩrĩithie. Gũtirĩ ũndũ tũkwĩgũmĩra na gũtirĩ ũndũ tũgũteng'erania naguo, gũtirĩ ũndũ tũracindana naguo. Ithuĩ nĩ ũthamaki waku tũrarĩrĩria, nĩ kiugo gĩaku tũraria. Gũtirĩ biacara ingĩ tũkũruta igongona-inĩ iria twĩhokeire. Nĩ wĩra ũrĩa wĩ waku tũkũruta, tondũ ndũrĩ watiganĩria waku ũkwĩhokete. Arĩa maragariũrana na wĩra waku gariũrana nao tondũ wĩ Ngai. Thatia mĩonere yao ya maũndũ, hagũrania nyũngũ ciao iria mahagĩrĩte. Jehova, nyũngũ ciao irohwa maĩ, irothata na icure thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
ndathatia nyũngũ cia andũ arĩa ogogani na andũ arĩa etĩi, ndathatia nyũngũ cia andũ arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, no nĩ a thunagogi ya Saitani. Ndathatia nyũngũ ciao, ndathatia muonere wao wa maũndũ, ndathatia mũiguĩre wao wa maũndũ. Ndũkareke makuokwo kana mataũkwo, ndũkareke marũthĩrĩria mone, ndũkareke maigua mataũkwo, ndũkareke maria mamenye ũrĩa mararia. Hagũrania nĩmĩ ciao ta ũrĩa wahagũranirie nĩmĩ cia Babeli, tondũ wĩtagwo Ngai. Ndũngĩkinyĩrĩka na ndũngĩtuĩrĩka nĩ mũndũ. Jesu kĩgongona gĩtheru, we wĩ Ngai. Litũhia ng'endo cia thũ iria ithugundagĩra Jehova ũru. Arĩa matũnganaga mĩciĩ-inĩ yao mathugundĩre Jehova ũru. Arĩa matũnganaga mĩkawa-inĩ, irabu-inĩ mathugundĩre Jehova ũru. Arĩa matũnganaga nyũmba cia na thĩiniĩ cia thunagogi mathugundĩre Jehova ũru. Haragania mĩonere yao ya maũndũ. Thatia maũndũ marĩa manyitĩte na moko mao. Thatia mwarĩrie wao tondũ wĩ Ngai. Ũhete hinya wa kuoha na kuohora. Ndoha mĩcemanio yothe ĩrĩa ĩharĩrĩirio kuma ũmũthĩ thaa 7, ĩrĩa ĩharĩrĩirio tukũ ũmũthĩ, ĩrĩa ĩharĩrĩirio Monday na Tuesday na Wednesday. Ngai wĩgocithie. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega. Mĩcemanio ĩno ĩtũnganagwo nĩ andũ arĩa mathugundĩire Jehova ũru, magĩcirĩra kanitha waku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, arĩa mararĩrĩra kĩgongona gĩkĩ mĩcemanio-inĩ ĩrĩa marĩ, ona ĩrĩa mararĩra ũtukũ. We wĩ Ngai, wĩ Ngai. Maũndũ marĩa maiguĩte nĩ maiguĩte, na nĩ ũkonfamĩte wĩra ũyũ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na nĩ ũkũrutĩka. Wĩra ũyũ nĩ ũkũrutĩka. Mende kana matiende, thũ ciende kana itiende, wĩra ũyũ nĩ waku na nĩ ũkũũruta. Arĩa mekwĩmenya na metaũkwo, Jehova nĩ ũkũgĩa ngwatanĩro nao. Arĩa mategwĩtaũkwo nĩ tondũ wa roho wa mwĩtĩo na roho wa ũtonga wa indo cia thĩ, nĩ ũkũmanina tondũ wĩtagwo Ngai. Ndagitĩrithia kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Ndagitĩrithia kĩgongona gĩa Theophilus Church na thakame theru ya Gatũrũme. Ndagitĩrithia andũ othe a online church members. Ndamagitĩrithia na thakame theru ya Gatũrũme. Matigũkinyĩrĩka, matigũtuĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagitĩrithia ndungata na ngombo ya wĩra waku Rachel Wangari. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ngamũtheria na ngamwamũra na thakame theru ya Gatũrũme, ngamũtigithũkania na roho wothe wa kũguoyohio, roho wothe wa wara, kũrĩ arĩa matũmagwo na mĩthece ĩrĩ, kũrĩ arĩa mahũraga thimũ kũrĩ we na mĩthece ĩrĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguũragia, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wĩyonanagia. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na arĩa maragariũrana nake ũgariũrane nao. Mũthenya barigici kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩroreire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa metuaga arata no nĩ hinga, ndamũtigithũkania nao. Arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio mendaga gũkinyĩra kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake, ndamũtigithũkania nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake gĩtinainagio nĩ thĩ na gĩtimakagio nĩ ũtonga wa thĩ, gĩtimakagio nĩ ũnene na ngumo na itĩo cia thĩ, kĩmakagio nĩ riri na ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno. Ndahitha ndungata ĩno moko-inĩ maku, mũrĩithio mũtungate no mũmenyerere. Ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega, Jehova mũgarũrĩre, mũikarĩre na mũtũrĩre. Mũcenjie kĩrĩndĩ-inĩ, mũcenjie barabara-inĩ, mũgarũre gwake mũciĩ.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega Jesũ kĩgongona kĩama nĩ tondũ wa kũmwĩta na kũmũthura na kũmwamũra. Mũhe thayũ na gĩkeno, no mũhe ũũgĩ wa kiugo gĩaku, tondũ kiugo gĩaku nĩkĩo ũkũrũĩrĩra. Nĩ ũrũagĩrĩra kiugo gĩaku, nĩ ũrũagĩrĩra ũthingu waku. Kiugo gĩaku na kĩngĩhingĩrĩrio gĩtingĩhingĩrĩrĩka, tondũ nĩ kĩyethagĩra njĩra. Nĩ thengiũ gĩkĩ kĩhana maĩ mahingĩrĩrie, no moinaga na makeyethera njĩra. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai. We wĩ hinya mũingĩ, no rĩ ũhoti mũingĩ. Nĩ ndakwambararia Mũrungu mwene thayũ, Mũrungu mwene hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ririkana athuri arĩa tũrĩ nao, arĩa matuĩkĩte njambaki wĩra-inĩ ũyũ Mwathani. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa othe marigicĩirie kĩgongona gĩa Theophilus, matua rumeki. Jeremia aratwĩrire arũme matibatiĩ kwĩnyita njohero ta kamegũciara. Matingiugĩrĩria akamakiugĩrĩria. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Ũguo mũndũrũme nĩ atuĩke mũndũrũmeki. Mũtumia nĩ atuĩke mũtumia ngatha. Wĩra waku nĩ ũrũgame. Nake matuĩke njamba nĩ tondũ wa ũhoti. Airĩtu magũkenie na makũgocithie. Rũru nĩ rwaku Mwathani, wĩrĩithĩrie rũru rũrũ. Wĩrĩithĩrie andũ aya mũrĩithi mwega. Ngaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndamahitha harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ Shaitani. Ndamahitha harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ ndamathia. Ndamahitha harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ mũcukani. We Mũrungu mwene thayũ, we Mũrungu mwene riri, wĩgocithie Ngai. Wĩonanie Ngai kĩgongona kĩama. Wĩonanie mũrĩithi mwega. Wĩonanie Ngai we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Jesũ mũthamaki wa thamaki, we worotetwo bũrũri-inĩ wa Kenya na ũkanyũrũrio. Nĩwe ndĩhokete. Nĩwe ngwambararia. Arĩa makwendete matikũnyũrũragia. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya, marathimĩre miumagarĩre-inĩ yao na mĩhũndũkĩre-inĩ yao. Nĩ thengio nĩ tondũ warĩo thurĩte na ũkamũra. Nĩ thengio nĩ tondũ warĩo tuĩte itugĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ warĩo twaragia nao na magathikĩrĩria mũgambo waku na makawathĩkĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Hitha ciana ici ithagu-inĩ rĩaku Mwathani. Hitha ciana ici moko-inĩ maku Ngai. Hitha kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku, tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩama, nĩ twĩharĩrĩirie kũhunjia kiugo gĩaku thĩ ĩno yothe. Kĩrĩndĩ gĩkĩendaga na gĩtekwenda. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Ahoi mĩhianano makĩendaga na matekwenda. Mena ruo na mena ũhinga wa ngoro na mena ũiru wa ngoro. Gĩkĩ kiugo nĩ gĩkũhunja thĩ yothe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Athamaki a thĩ arĩa megwatĩire thĩ tarĩ wene thĩ, maririkanie we nĩwe mũthamaki wa thamaki. Maririkanie we nĩwe mwene hinya. Maririkanie we nĩwe mwene ũhoti. Andũ arĩa marĩ ngumo na arĩa marĩ igweta, arĩa megwatagĩra ngumo cia thĩ, mamenyithie ithuĩ ngumo na itĩo cia thĩ twatigire o harĩ ũbatitho wa Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Jesũ, ngumo yaku no ĩwe ĩtathiraga. Ngumo ya Roho Mũtheru no ĩwe ĩtathiraga. Ngumo ya Ngai Ithe no ĩwe ĩtathiraga. Ũtatũ Mũtheru mũtũraga mwendanĩte mumĩranĩtie ngoro. Nĩkĩo ndenyihĩria riri na ũtugi wa Ngai witũ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Wĩ Ngai hinya witũ. Njĩra-inĩ iria ciothe tũgũkorwo tũkĩgerera, Jehova
tuhithage handu tutekuonekana nĩ amena Kristo arĩa marahũkĩte na ruo rũnene, arĩa marahũkĩte na ũiru mũingĩ, arĩa marahũkĩte na ũhinga mũnene. Ithuĩ tũtikũrĩanĩra na tũtikũnyuanĩra na amena Kristo. Tũgũikara kiugo-inĩ gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Gĩkĩ kiugo kiumagaragia mũgate ũkuĩtwo nĩ kĩgogo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hamwe na andũ ake. Immanueli, Ngai hinya witũ, Ngai hamwe na ithuĩ, Ngai ũhoti witũ, Ngai ũhonokio witũ, Ngai mwĩhoko witũ, Ngai gĩkeno gitũ, we Ngai thayũ witũ. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno na nĩ twakwambararia mũno. Ti-itherũ we wĩ Ngai mũhotani, ti-itherũ we wĩ Ngai ũgitagĩra, wĩ Ngai ũmenyagĩrĩra, ti-itherũ we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania, wĩ Ngai wĩgocithagia. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ ndakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ. Gũtirĩ Ngai ĩngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Ngai icio ingĩ ciothe ti Ngai, Ngai iria ciĩhokagwo nĩ thĩ ti Ngai, no we nĩwe Ngai ũrĩa we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai ũhithaga andũ ake, Ngai ũtwaranaga na andũ ake, Ngai ũhonanagia, Ngai wĩkĩranaga hinya, Ngai ũheanaga thayũ, Ngai ũtoranagia mũthenya barigici thũ ciĩroreire. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩroneneha mũno. Nĩndakwambararia mũno Mũrungu mwene thayũ, nĩndagũtũgĩria mũno Mũrungu mwene hinya. Marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku, marĩa wetirwo nĩ ndungata ciaku thutha wa gũtoranĩria magongona-inĩ. Jehova Jire, Jehova Rohi, Jehova Sidikenu, Jehova Shama, Jehova Sidikenu, marĩtwa maya mothe nĩ maku. Jehova Shama, marĩtwa maya mothe nĩ maku. Jehova Rohi, marĩtwa maya mothe nĩ maku. Marĩtwa mothe ma kũgegania wĩtagwo nĩ ndungata ciaku. Thutha wa igongona kũrutĩka, ona ithuĩ nĩ ũgũtũhe rĩtwa rĩrĩa tũgũgwĩta, tondũ wĩtagwo Ngai. Ũrĩhithĩte hitho-inĩ cia Roho Mũtheru, ngakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ, ngakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũthamaki waku, ngakenio nĩwe Ngai. Jehova tũrĩithie, tũnyite guoko, tũtambũrũkĩrie guoko gwaku gwatha, ũtũrute irima-inĩ rĩrĩa tũrĩ, ũtũrute hatĩka-inĩ ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo, ũtũrute tu nĩ tondũ wa tha ciaku moko-inĩ na magego-inĩ ma mĩrũthi, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya, ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
Thaburi 55 mũraini wa 22 ĩkuga atĩrĩrĩ, rekereria mũrigo waku na harĩ Jehova, niwe ũrĩgũtiragĩrĩra, ndarĩ hingo angĩreka ũrĩa mũthingu enyenyeke. Na nĩkĩo rĩu Theophilus Church tũrakũria na gĩtĩo ũkanyitanĩra na ithuĩ gatano ga tarĩki 2 mweri wa 2 mwaka ũyũ. nĩ mũiguatha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Joni nĩ gũceti kamera na ya TV naonekana nusu nĩgetha ikare wega. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na twĩ hamwe nawe nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai na nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa tũhetwo nawe nĩ Mwathani, na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV thĩinĩ wa itũũra rĩa kũndũ gũgwĩtwo Mũnjeme Gathanjĩ, na Ngai witũ nĩ atũteithĩtie mũno. Ngai witũ nĩ atwĩkĩte maũndũ mega tondũ nĩ atwarahũra rũcinĩ rũrũ. We wĩna thayũ hau ũrĩ na wĩna gĩkeno kĩa Ngai, nĩ ihoya rĩu tũgũthikagĩrĩria, na nĩ wega tondũ na ithuĩ nĩ tũthikagĩrĩria na rĩgatũrathima. Nĩ wega tondũ na ithuĩ nĩ rĩtũthaithanagĩrĩra. Ũguo rĩngĩ ona tũtekũingĩra he ihoya-inĩ rĩtingĩrengwo, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ through mahoya, nĩ onekaga through mahoya. Ũguo nĩ ndĩraririkana mũthenya wa Friday tũrĩ na mahoya ũrĩa njatha-inĩ, na Ngai witũ atũhotithie na atũteithie, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene. Mwĩto ũyũ nĩ wa Ngai, nĩ Ngai wĩtanaga ti mũndũ, nĩ Ngai ũthaitagĩra wĩra wake ti mũndũ, nĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kwĩgocithia, agatũhũthĩra ta indo ciake cia wĩra, na hinya wa Ngai witũ ũkonekana maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Reke tũcokie ngatho nĩgetha twambĩrĩrie na tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 32 na nĩgetha tũthiĩ na mbere. Na ũmũthĩ nĩ harĩ na ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie, na nĩ harĩ na ũrĩa Ngai witũ arenda tũigue na tũnyite. Rekei tũhoe. Twagũcokeria ngatho nĩ gũtwĩhokera rũcinĩ rũrũ, mathaa maya, angĩkwao nĩ gũtuka kũratuka, angĩkwao nĩ gũkiuga, angĩ nĩ gũkĩa kũrakĩa, angĩkwao kwĩ mathaa me thutha, no twĩ moko-inĩ maku. Na tondũ wĩtagwo Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndakũnenehia mũno ngĩkwĩra nĩ thengiũ Ngai. Thambia na ũtherie
Thambia athuri aya no matherie na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Njiguĩra tha no maiguĩrĩre tha. Ndongoria no matongorie. Jehova ndathima no marathime. Tuohere mawĩhia na mawaganu maitũ nĩgetha twĩtĩkĩrĩke. Theria meciria maitũ ona ngoro citũ ona mĩĩrĩ ĩno itũ, tondũ wĩtagwo Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ twawĩiga moko-inĩ maku, wĩgocithie na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ wega-inĩ waku Ngai tũkenagĩrĩra umithio wa wĩra waku. Nĩ ũtugi-inĩ waku Ngai tuonaga ũtugi wa wĩra waku. Nĩ thengio Ngai, nĩ ndagũcokeria ngatho, nĩ ndakũnenehia. Nĩ ndakwambararia Ngai. Thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Thengio. Nĩ thengio Ngai. We ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũgarũrũkaga. Niĩ nĩ niĩ ngarũrũkaga. Mũthuri ũyũ nĩwe ũgarũrũkaga. Mũtumia mwanake mũirĩtu nĩo magarũrũkaga, no we ndũgarũrũkaga. Wĩ Ngai. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai wakwa, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Tuge amen, amen, amen. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Rĩrĩa ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Yageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ.
njeru ya gikeno niyo tugatura koguo gutire kia gutire maithori tukainagira Jesu munene wa thayu muthigari uria mwega ni uria uruagira uthamaki na inyo tuko na muthenya niwe weagwo thumbi arikia kuhotana warikia kuhotana mugambo wa coro niukauo riera-ini nacio thi na iguru igatunjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gaturume nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Gĩkeno nĩyo tugatura koguo gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tukainagĩra Jesu munene wa thayu muthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na inyo tuko na muthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kuhotana. Muthigari uria mwega ni uria uruagira uthamaki. Muthigari uria mwega ni uria uruagira uthamaki utuko na muthenya. Uhoro wa kuruirira uthamaki wi thina waguo na ni wonaga mundu aruagirira o kiama kiria gigiake ona ateti itu mundu atetagira munene wake mundu agatetera kiama giake na ithuĩ turi a uthamaki wa Ngai na ni wega kurugamirira kurangira uhonokio. Mwikaribu sana ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai turangire uhonokio turangire kiugo kia Ngai turangire hinya wa Ngai turuirire uthamaki uyu tugiginyane nginya tutorie thino ni guthingitha thino ni kugia na ituika no Ngai ni atuteithie na atuhithe muno. Wi karibu sana na twi thiini wa ibuku ria Jeremia 32 na ni tuthomete maundu matiganite
na nĩ twarĩkĩrĩirie na kuga na gũgĩkorwo na mĩgambo mĩingĩ mũno ndaigua na thauti cina hinya mũno. Ira nĩ harĩ mwanake ũmwe ũranjereire kanitha-inĩ, aranjĩra oka kũgĩra mũgũnda wake, na etĩkia nĩ ekũgũra mũgũnda na nĩ egwakĩra nyina. Aranjĩra niĩ ndĩrenda ũhoere, na tondũ moko makwa matinyitaga indo, na ũndathime na ũthambie, nĩguo aranjĩrire, ndananjĩra kũhaka, ũthambie na maguta matheru, tondũ nĩ ihinda rĩakwa rĩa kwĩgwatĩra mũgũnda wakwa. Na ndĩrera Ngai nĩ thengiũ, tondũ agĩra mũgũnda kĩgongona-inĩ. Nĩ harĩ kana gokire itũra rĩa Kawangware, kana kanini mũno, na by then gũtiakĩrĩ anga grade 6 anga ndũĩ, rĩu ndiracinyita. Gakĩpush mamu wao mũno, onokorwo nĩ magĩthamire nĩ ũndũ wa family issues. Kana kanini mũno gagĩkaya gakĩra mamu wao, ihi nĩ twanoga nĩ gũkaga magũrũ na matatũ kuma Ruiru nginya gũkũ Kawangware. Nĩ tũingire gũkũ twĩre Bishop atũhoere ngari. Mamu wao akĩona tarĩ ithako, mwana ũcio akĩrĩra mũno akĩgucia nyina. Mũndũ arora mũcara wake akarigwo ngari ikuma ha mũcara-inĩ ũcio. Na magĩũka na akĩhe mwana nĩwe waririe. Ngĩrora mwana ũcio ngĩringwo nĩ tha. Ngĩrora wĩtĩkio wa mwana, wĩtĩkio wake nĩ mamu wao agũre ngari. Na ndagĩkwĩra nĩ twahoire, ihoya rĩarĩ ihũthũ mũno na ihoya rĩa ruo. Ngĩra Ngai niĩ no wage gũthikĩrĩria, ona no wage gũthikĩrĩria mũtumia ũyũ, no mwana ũyũ kĩgongona-inĩ gĩaku mũthikĩrĩrie no mũnekere arenda, kĩgerera moko-inĩ ma aciari ake. Ngai witũ nĩ ateithirie mũno, tondũ ũhoro ũrĩa wĩ ma nĩ atĩ ona mĩeri ndĩathirire. Mwana ũcio agĩũka akĩnjĩra nĩ tũragũrire ngari, nĩ twĩre Ngai nĩ thengiũ. Ngĩona mwana amenyete indo ciumaga mahoya-inĩ, ndiramũhe ũira ũrĩa wĩ wa ma, ndakwĩre nĩrĩragia matũhũhũ ma kũgucĩrĩria andũ kanitha. Ngai witũ nĩ Ngai. Na akĩririkana gũka gũgĩcokia ngatho. Na ũndũ ũcio nĩ ũndutagwo maũndũ. Tigai gũkaya, tigai kũina thĩna, rekei tũtige gũkaya na tũtige kũina thĩna. Na andũ a Ngai nĩ mwĩtĩkĩrĩtio kũgũra nyũmba na kũgũra mĩgũnda. Gũtonga ti ũrimũ, gũthĩna nĩ kwa Ngai. Ngai nĩ arĩ ngĩa ciake, nĩguo maandĩko me Jeremia moigaga. Ngai nĩ oĩ nĩ kũrĩ atumia a ndigwa, Ngai nĩ oĩ nĩ kũrĩ athuri a ndigwa. No ndamũthaitha mũtikaine thĩna ũkĩinwo. Rekei tũgarũre rũrĩmĩ,
tutige gucambithia uthamaki, turangire uthamaki na miario. Andu othe maroiga ni kuru, ariu na ithe witu ti kuru, ni maandiko ati matuko ni magoka maria andu magaturagio ni uthingu na utheru wao. Biashara yaku kuhingura na kuhinga ni kiama, no kona gya kuria na gya kunywa ni kiama. Wira ucio waku kuroka kuu rucini ni kiama, ira Ngai ni thengio. Gukorwo wina nguo cia magarurira meri ni kiama, uguo rangira uthamaki, ukorwo wi muthigari mwega. Na thiini wa ibuku ria Akorinitho yugaga thigari njuru ni ithukagia mitugo miega, thigari njega ni ithukagia mitugo. Bwana asifiwe sana. Tutikae guthukia mitugo nigetha Ngai uyu atuiguirire tha. Nitwathomire na tukiigua ati nitukugia na migunda ya mithabibu na to mugunda tu. Kiugo giki ni giatumire andu mambarare muno na andu maririkane muno na andu ni magirite migunda yao. Ndirakwira ni mugunda ndinaguo kana ni mugunda ndirendia. Asa mundu uria wi thiini wa roho ni atabaga that anointing direct riria iraflow. Na kaingi ni tuikaraga ta turigitwo ni atia. No ngira Ngai tondu ni Ngai, andu aya ni tuhoeire matiri mao, andu aya ni tuhoeire migunda yao, ni tuhoeire nyumba iria meririirie. Ni ihinda rio confirm kiugo giki Ngai iguru ria andu aya. Andu aya ni mehokekete na maciaro ma mbere, andu aya ni mehokekete na icunji cia 10, andu aya ni mehokekete na indo cia gutuga nyumba ya Ngai. Ni ihinda ria kwamukira migunda na to mugunda tu, ni mugunda munoru na mugunda wa mithabibu, to mugunda tu. Bwana asifiwe sana. Ni ihinda ria kwamukira manyumba na to nyumba tu, nyumba ciena thayu na gikeno na nyumba ciena presence ya Ngai. Ndonire laini ino ni andu anyinyi muno mataukirwo, na iria ingi andu ni makomentaga muno, mundu magitaukwo muno, ukona andu ni makomenti muno, na ona ti haha inbox-ini. Na ira na mandi nikoretwo njatha-ini ni undu wa kwira Ngai ni thengio, ni tondu wa mundu wothe wihokekete na maciaro ma mbere, aria mekuruta riu na aria makaruta rucio na aria mekuruta matuko maria moigite. No ni hari undu mwe Ngai arandeithirie. Ndiko ngithoma kiugo njatha-ini, ni kwiranagwo maundu maingi, ni kwaragio maundu maingi, no matimakagia. Ni ndirakorirwo ni andu o neighbor na njatha-ini maranjira nona mugunda uria, nona mugunda uria ni urendio. Na ndirathomaga ibuku riri, ndirera Ngai indo ici ciothe ni ciaku, ni haha hatiri kindu giakwa haha. Wira uyu wothe ni waku, ni haha hatiri wira wakwa. Wenda kuongerera kanitha waku mugunda ri, wongerere. Wenda kurekereria kiri urenda kurekereria kigongona-ini ri, kinenganire. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni Ngai
ukigira hari nie nani hari angiraga. Bwana asifiwe sana. To mugunda tu, mugunda wina thayo, mugunda munoru, mugunda wina irio, mugunda wina umithio, mugunda wina mithabibu. To nyumba tu, nyumba ina gikeno, nyumba ina thayo, na ndugateng'ere. Nĩ gwĩtĩkia na gweterera Ngai na gwĩka gĩko. Bwana asifiwe sana. Nĩndĩrakenire nĩ kairĩtu kanini mũno kandĩkĩtwo wĩra wa nyũmba o kũu njatha-inĩ. Na ndĩrera Ngai nĩ thengio. Anjĩra ndokai tondũ nĩnderwo wĩkue nĩ mũndũ ũrĩa ũnyandĩkĩte na nĩaramenyaga nĩũroka tondũ thomaga gũkũ na nĩaranjĩrĩte atĩrĩrĩ tondũ nĩtũgũthikagĩrĩria na nĩ mũirĩtu wa wĩra ahe kamũcara gake ka mbere rĩ njoke ndute maciaro ma mbere. Mũndũ wa wĩra aka-guide mũndũ wake wa wĩra mũtumia nĩ wa kũu njatha-inĩ. Ndĩramũria harĩ ũndũ ũngĩ ũkwenda tũhoere tiga maciaro ma mbere. Ndĩraringirwo nĩ tha nĩ rĩrĩ niĩ nĩ niĩ breadwinner gwitũ nĩ niĩ mũkũrũ nĩ niĩ ndeithagia baba nĩ niĩ ndeithagia mami. Ndarigwo atĩrĩrĩ Ngai korwo igongona nĩ rĩcokagio mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ rĩu ndingĩroire. Tarĩu kama brother karĩa kanini rĩ ge thukuru na gatingĩrĩte karĩa kanjokete mũirĩtu nĩoka na igongona rĩake nĩarenda kũruta maciaro ma mbere, nĩarenda kwĩhokeka harĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndĩrathaitha Ngai ndĩrera Ngai githĩ tiwe ũragayanĩra mĩgũnda, githĩ tiwe waririe kũhĩtũkĩra kanua-inĩ ka Jeremia ukiuga bũrũri ũyũ mĩgũnda yendio na igũrũ, nyũmba ciendio na igũrũ, na to mĩgũnda tu mĩgũnda ya mĩthabibũ. Ndehokera mwana ũyũ ũtonga mũthenya wa ũmũthĩ, ndamwĩhokera njĩra ciake ihingũke, ndamwĩhokera maũndũ make mahingũke. Ndiamenyete na ndiataũkĩtwo kũrĩa andũ manyita nĩndoiga nĩngũkorwo kuo Monday na Tuesday na Wednesday. Bwana asifiwe sana. Nĩtwerĩtwo nĩ ũgũka na rĩu nĩaragwetereire mũno no nĩaratũmaga mũndũ innocent ũkĩra Ngai thank you. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkinyaga tene akamũkĩra kĩrathimo gĩothe kĩrĩa kĩngĩamũkĩrirwo, na andũ arĩa mamũkagĩra irathimo ici nĩ andũ a kĩrathi gĩa thĩ mũno, andũ mekũraihu mũno. No wĩcirie Monday na Tuesday na Wednesday gũgũka millionaire, gũgũka andũ arĩa me igweta, no Ngai agũtũmagĩra mũndũ na tangĩgwĩkĩrĩra maguta gũkinyie harĩa. Na waririkana nĩũnengeretwo hinya na wathani wa kũrathima ũkarathima, no kera Ngai nĩ thengio, ti mbeca ti indo, nĩ ũtugi wa Ngai. Ũkarangĩra thamaki. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ariũ na ithe witũ, mĩgũnda-inĩ ĩno mũrĩmĩte, makambuni-inĩ maya mũrĩmĩte, mũkaruta indo,
Mũkehokeka na indo cianyu cia icunjĩ cia 10 mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria. Ngai ũyũ aromũtuga, Ngai ũyũ aromũririkana. O harĩ ũrĩ nĩ harĩ mũtumia ũmwe ũratũmire first fruit yake. Ndĩraiguithĩka kũmũnyitĩrĩra tondũ nĩndĩronire ĩno nĩ ya ruo. Tareke ngwĩre nĩ kũrĩ igongona rĩrutagwo kona rĩnĩ rĩa ruo. Rũrũ nĩ ruo. Ũyũ nĩ kũgiginyana, hũthĩra kiugo kĩu. Ũyũ ũkera Ngai, nĩndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ andũ aya nĩ ũkũmarathima na irathimo ciumanĩte na kũrĩ we. Na kĩrathimo kiumanĩte na kũrĩ Ngai gĩtikoragwo na thĩna. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 32:15 nĩ honde atĩ nĩ gũkorwo Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ: nyũmba ona mĩgũnda ya mĩthabibũ itirĩ hingo itagacoka kũgũrwo rĩngĩ bũrũri ũyũ. Gũtirĩ hĩndĩ mũtekwamũkĩra ariũ na aithe witũ. Ona niĩ Ngai, ũkĩririkana andũ arĩa wendete, ndũkariganĩrwo nĩ niĩ. No batarĩte mĩgũnda ĩno, ona Jeremia nĩamĩoire, nĩamĩgũrire. No batarĩte nyũmba ici nĩ tondũ wa gũgũtungata. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũteithie tondũ nĩ mũrutĩte magongona ma ruo. Angĩ marutaga taithi na kwĩhatĩrĩria, no kamenya na ĩno taithi ĩno nĩ ya kwĩhatĩrĩria. Mũndũ ũcio aruta arangĩre ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Aruta arangĩre ũthamaki. Na tondũ ũthamaki nĩ wa Ngai, ũthamaki nĩ wa Ngai, ariũ na aithe witũ, ũrangĩre. O harĩ ũrĩ ũigua ũririkanĩtwo nĩ Ngai, ũhotanĩrwo nĩ Ngai ngoro-inĩ yaku, meciria-inĩ maku. Nĩ kwendaga tũgwete hanini ariũ na aithe witũ. Ũhoro wa marũa maya. Na ithuĩ kwendaga angĩkorwo nĩ ũgũteithio nĩ Ngai, maya marĩ ma kũrĩkia kũgũra, mathiĩ maigwo nĩ mũndũ ũyũ wetagwo Baruku wa Neria. Nĩ kwenda tũgĩe na kĩrĩko nawe na Ngai, na ndũkariganĩrwo nĩ nyũmba ĩrĩa worotete, ndũkariganĩrwo nĩ mũgũnda ũrĩa worotete, ndũkariganĩrwo nĩ ngari ĩrĩa worotete, ndũkariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa wagwetete, marĩa mahingĩte, tondũ kũrĩ andũ mahingĩirio ũgekĩra tiki. Nĩ kũrĩ maũndũ ũbatiĩ kuongerera marũa-inĩ maya. Nĩ kũrĩ ũndũ ũbatiĩ gwĩka. Ngai nĩ ndakũhoete biacara, nĩ waheire ũgekĩra tiki. Rĩu wandĩke marũa mangĩ, na ti kwandĩka, nĩ kuongerera indo iria wĩrirĩirie Ngai akũhe, na ndũkaigue wĩna thĩna. Ndũgakue ngoro, ndũkorwo nĩ hinya, ruta wĩra na hinya na moko maku. Ngai nĩ ekũrathima wĩra wa moko maku. Ngai nĩ egũkũrathima mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai nĩ egũkũhotanĩra. Na mwandĩkĩre waku wa marũa ti ma kũrĩkĩrĩria
nigetha maigwo nĩ makwambĩrĩria ũrĩa wĩrirĩirie. Ndiũ kana nĩ twanyitanĩra. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩra tha na arotũririkana nĩ tondũ nĩ tũbatiĩ nĩ kwĩnyitĩra. Tiga kwĩnyitĩra tu, to kwĩnyitĩra tu. Ithe haha mũgũnda ndũrerwo to mũgũnda tu, no mũgũnda nginya wa mĩthabibũ. To kwĩnyitĩra tu, ona kũhĩmbĩria. Nĩ ũkũhĩmbĩria kĩndũ kĩnene. Bwana asifiwe sana. Ũgĩtuĩka nĩ ũkũhĩmbĩria rĩ, nĩ ũkũhĩmbĩria ũndũ mũnene. Ngai ndahĩmbĩria mĩgũnda, ndenyitĩra mĩgũnda, ndegwatĩra mĩgũnda, na to kwĩgwatĩra ona kũhĩmbĩria. Na ti kũhĩmbĩria guokoroku hau ũnyite mũno. Ti kũhĩmbĩria guokoroku, nĩ kũhĩmbĩria kwa mũndũ mũhonoku. Ta gũkũ kwa Jeremia. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tũkwĩhĩmbĩria nĩkĩ? Tondũ tũgũthoma hau kĩanda ũigue. Ngai ũyũ watwarahũra tarĩ kũroka aroka gũkĩra rũcinĩ tene, o ũrĩa ibuku rĩrĩa Jeremia rĩtwĩrĩte. Bwana asifiwe sana. Atwarahũra tũmũthathaiye, tũmũcokerie ngatho, tũmũgoce. Twambe tũmathie ũthiũ wake, na nĩguo twambĩrĩria kũmathia maũndũ marĩa twĩrirĩirie rĩ, akirĩrĩrie gũtũnengera. Akirĩrĩrie gũtũnengera nĩkĩ? Tondũ thĩinĩ yothe nĩ ya Ngai ũrĩa tũrahoya. Thĩinĩ yothe nĩ ya Ngai ũrĩa tũrahoya. Maandĩko maroiga haha, thĩ yothe nĩ ya Jehova. Nĩ tũgũthoma nĩ ũkũigua ndikarũge mbere ya ndarama. Thĩ yothe nĩ ya Jehova. Thĩ yothe nĩ ya Jehova. Ndũgatigithĩrie kwĩgwatĩra, kwĩnyitĩra na kũhĩmbĩria. Ithuĩ marũa maitũ ti ma kũrĩkĩrĩria. Jeremia nĩ arĩkirie kũgũra mũgũnda na akiuga marũa mandĩkwo wega na makũnjwo wega, maikio ndigithũ-inĩ handũ megũtũũra matukũ maingĩ. Rĩu na ithuĩ nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria. Ũguo ithuĩ nĩ kwambĩrĩria tũrambĩrĩria gũthogorana, na wambĩrĩrie gũthogorana mũgũnda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Bwana asifiwe sana. Ngai mũthenya wa ira nĩ aratũtugire na title deed ya haha Thĩka. O mũgũnda wa kanitha, mũndũ arĩ bũrũri ũrĩa arĩ, na Ngai akũrathime mwarĩ wa ithe witũ. Akaigua hau nĩ Thĩka, hau nĩ hana, ndĩna mũrigo ho. Akaruta irũa rĩake, bishop ke, ũthiũ wake kanitha. Bwana asifiwe sana. Ũthiũ wake kanitha, na ti kũringĩrĩrio nĩ mũndũ. Ũndũ ũcio ũkera ngoro yakwa ĩiganĩre. Ũkera ngoro yakwa ĩiganĩre. Haha ngari-inĩ na document ciothe agatũma, maũndũ mothe agatũma, hathara yothe akarũgamĩrĩra, akoiga nĩ ngwenda kũhandĩra Jehova Ngai kĩgongona mũgũnda-inĩ wa thigino yakwa. Nĩ ngwenda kũrutĩra Jehova Ngai kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo kwĩraga niĩ ndikegũmĩra na wĩra ũyũ, na nĩ njũĩ wĩra ũyũ nĩ wa Ngai. Ndingĩgũmĩra na tũtingĩcindana nawe, tondũ wĩtĩkio waku tiguo wakwa. Kĩoneki gĩaku kĩaya gũkorwo nĩ gĩa gũteng'eria maũndũ. Kĩaya gũkorwo nĩ gĩa gũteng'eria maũndũ.
niĩ gĩakwa nĩ gĩa gũkirĩrĩria na gweterera Ngai. Ũguo maũndũ nĩ magaga kũhanana, maũndũ nĩ magaga kũringana. Ndirataraga ngona niĩ ndingĩ complain wĩra-inĩ ũyũ Ngai ndagĩte kũheana mĩgũnda, na to mĩgũnda tu, nĩ mĩgũnda ya mĩthabibũ, kũndũ kwega, kũndũ kũnoru, kũndũ atĩ ona nĩũrakinya ũkaigua haha nĩho kĩgongona kĩrĩakwo ĩ, tondũ wĩra ũyũ nĩ mũingĩ, nĩho kĩrĩakwo ĩ, hena hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ thengiũ Ngai, tondũ ũhoro wa kũheana ona ndumaga kwĩ mũndũ, umaga kwĩ Ngai. Na nĩ tondũ wa andũ aya marahanda kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩagĩrĩire, Ngai ndũkanariganĩrwo nĩo. Nĩ tondũ wa andũ aya marahanda moko-inĩ maya, Ngai ndũkanariganĩrwo nĩo. Nĩnjũĩ no makorwo matarĩ matheru maya moko, no igũrũ nĩrĩmoĩ, o ũguo tu noguo ũngenagia. Gũkũ thĩ no magĩe gĩko, no mage gwĩka maũndũ marĩa makenagia Ngai, no igũrũ nĩrĩũĩ moko maya nĩ ma gĩthire. Bwana asifiwe sana. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa makindagĩria, matekũrora mwena wa ũmotho kana mwena wa ũrĩo, makehokera kĩgongona indo ciao. Ngai marathime, Ngai matoranĩrie, na Ngai umeke wega. Ndũkũgaya kĩrumi, ũkũgaya kĩrathimo. Ndũkũgaya gĩkuũ, ũkũgaya gũtũra muoyo. Ira ngĩhoera andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, na tutirahoyaga nao via the phone, nĩ igongona rĩakwa ndĩraruta rĩrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩhota kũrĩnyita kana kũrĩoha, nĩgetha andũ aya matikahũrwo, matikakũrũrio mwena wa ũmotho kana mwena wa ũrĩo. Gũthaithanĩrĩra ngoro ici ihote gũtua matua mega na marũmu, na gũcokeria Ngai ngatho, kũmwĩra nĩ thengiũ Ngai, tondũ aya nĩ mehokeka na maciaro ma mbere. Arĩa mehokekete, tondũ aya nĩ mekwĩhokeka na maciaro ma mbere, tondũ aya nĩ mehokekete na magongona maingĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Nĩ marorete ciana cia ndigwa, nĩ mathomithĩtie ciana, nĩ makĩire atumia akũrũ kũgerera moko-inĩ maya, nĩ makĩire atumia ndigwa. Gwaka nĩ mwakĩte andũ a Ngai, mũndũ agakĩrwo nyũmba kuma thĩ ĩgakinya igũrũ, tondũ nĩ Ngai. Na ndingĩtinda ngĩonania mwena wa ũmotho kana wa ũrĩo, ndingĩtinda ngĩanĩrĩra, ũcio ti wĩra wakwa. Ũrĩa maandĩko manjĩrĩte nĩguo njĩkaga. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndĩrera Ngai, ririkana athuri aya, ririkana atumia aya, o ũguo mehokekete na wĩra waku rĩ, ũngĩriganĩrwo nĩ watea, ũngĩaga kwĩhokeka na ũtũũro wa watea, ithe ndũrĩ Ngai, wĩgocithie. Nĩ ihoya rĩa thiri-inĩ, na rĩkũrĩkĩrĩra ũmũthĩ na rũciũ. Nĩ ndĩrongereire mũthenya ũngĩ, tondũ kũrĩ andũ mara requestire moke rũciũ, na niĩ mũndũ wa request ũndũ ndimũkararagia, nĩguo wonaga ũgoka Thursday, tondũ Tuesday na Wednesday na Thursday no nyende kwĩrehe, no ndikoneka, nĩ ũkangora. Nĩnga cenjia tũcendio tũigana ũna ngweterere. Bwana asifiwe sana. Hakagĩa andũ erĩ kana atatũ, no kera Ngai nĩ thengiũ. Ũguo thĩinĩ wa Jeremia 32:15, this is our portion. Na ona waga gwĩtĩkia Ngai, nĩ ngũgwĩtĩkĩria we, tiga kũnyihia wĩtĩkio. Mwaka ũcio wambĩrĩirie nĩ ũkũrĩkia, gũtira makania ũigana atĩa na ũrahũthĩra mbeca cigana atĩa. Ũcio mwaka wambĩrĩirie nĩ ũkũrĩkia.
icio nyũmba ũraka nĩ igũthira, tiwe ũgwaka nĩ Ngai. Ũcio mũgũnda wambĩrĩirie kũrĩha nĩ ũkũrĩkia na ndwĩtunywo na ndũgwaka nyũmba ĩrĩcoka kũmomorwo. Ndũgwaka kũrĩa gũtagĩrĩire gwakwo, ũgwakwo kũrĩa kwagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Ĩno nĩ pati yaku we. Takwĩra nĩ kwĩgwatĩra, kwĩnyitĩra, na to kwĩnyitĩra na kwĩgwatĩra tu, kũhĩmbĩria. Monday nĩ ndahoire mũndũ wagĩire na mũciĩ kũrĩa bũrũri wa Amerika. Na kiugo kĩrĩa kĩrire Bishop, ndiroire gathirĩ kanini mũno. Ndiroire gathirĩ kanini mũno. Ona ndingĩ notice ingĩkarĩha. To savings twakwa nĩ twandindĩka. Mĩaka ĩrĩa mũkoretwo online, niĩ ndirĩ ndaga kwĩhokeka na gĩcunjĩ gĩa 10. Ndirĩ ndaga kwĩhokeka na maciaro ma mbere. Ndirĩ ndaga kwĩhokeka na sadaka. Na nĩma aranjĩrire ndĩratheka. Niĩ nĩ ndomaga nginya $1. Nĩ ndomaga nginya $2. Kĩndũ kĩnyinyi nĩguo rendaga kuga. Ndirĩ igongona itarutaga. Rĩa mbeca nyingĩ na rĩa mbeca nyinyi nĩ iria ciĩho. Na niĩ ndingiuga Ngai ndandirikанĩte. Na ndĩramwĩrire kana tũgũcenjia hanini na no ndĩrakĩhoera ũndũ ũcio. Tũkĩamũra nyũmba icio rĩ, ĩkoywo ĩ video nĩgetha andũ makagĩa na hinya, andũ makagĩa na ũhoti na wĩtĩkio mũingĩ, tondũ maitho maitũ nĩ marĩ roho wa toma. Na roho wa toma ũkoragwo maitho. Ndikanĩrwo amenya ũguo. Ciĩga icio ingĩ ciothe cia toma nĩ njega, no maitho marenda gwĩtĩkia mona. Moko ma toma nĩ matheru, no wathe wa maitho enaguo. Tarora mũndũ ta Petro, wathe wake nĩ rũrĩmĩ. Wathe waku nĩ ũĩ nĩ ũrĩkũ. Ĩra Ngai akũrute wathe-inĩ ũcio. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra ariũ na ithe witũ. Na ndĩmwĩraga ti hĩndĩ ciothe ya kwamũkĩra. Nĩ wega gũkũranaga na mahinda na mathaa. Atĩ to hĩndĩ ciothe kwamũkĩra. Kwĩ hĩndĩ ya kwamũkĩra. Na ihinda rĩrĩ rĩrekereirio nĩ Ngai rĩa ya kwamũkĩra. Na ihinda rĩrĩ rĩrekereirio nĩ Ngai rĩa mweri wa mbere, rĩa maciaro ma mbere, nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra. Ariũ na ithe witũ ndĩramwĩra nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra. Na ngugo rĩngĩ nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra. Na we wĩna wathe wa maitho, we wonje waku wĩ maitho ta toma, Ngai aroeheria wathe ũcio. Wone hinya mũnene na ũtorania mũnene wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndiramwena kũrĩgia na kamũbango ũgĩka atĩ tũkĩhoera nyũmba na tũkĩmĩanoint, ũgathiũrũrũka na video call nĩgetha ĩkarekondwo thimũ-inĩ. Ũndũ ũcio nĩgetha wathe ũyũ wa maitho rĩ ũthengio. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra. Na ihinda rĩrĩ rĩrarekererio rĩa kwamũkĩra. Menya nĩrĩ andũ makaĩte mũno, nĩrĩ andũ moigĩte mbu mũno, no kũrĩ mũndũ wa Ngai nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra. Nĩ ndamũkĩra ona niĩ Mwathani. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra. Haleluya. Ngai aromũririkana. Ngai arotũma ũcokere ndũmĩrĩri ĩno rĩngĩ na rĩngĩ ũkĩamũkĩra na wamũkĩre o kĩrĩa wĩrirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona yothe matũmĩte prayer request thimũ-inĩ. Ngai kĩgongona kĩama. Monica Njoki, Andrea Njuguna, Andrew Njuguna,
Kibe Muroki, inyuothe ndamunengera na moko-inĩ ma Ngai. Ũndũ ũcio ũragerera thĩinĩ waguo, Ngai arokũhotanĩra. Amũkĩra ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie, tondũ tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kwamũkĩra. Korwo andũ aya no mataũkwo nĩ kwamũkĩra mangĩamũkĩra. Korwo andũ aya no maigue mangĩathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Jesũ akiuga korwo andũ aya manjigua no mathĩkĩre mũgambo wa Baba. Ngai nĩ thengiũ, nĩ ndamũkĩra ũndũ ũrĩa wothe ndĩrirĩirie, nĩ ndamũkĩra. Rũgamia wĩra ũyũ, wendi wakwa nĩ ũhande kĩgongona gĩkĩ. Nĩ ndamũkĩra ũgitĩri wa kĩgongona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndamũkĩra hinya kuma kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ ndamũkĩra. Arĩa mangĩthinĩkania wĩra waku, Ngai tũtigithũkanie nao. Arĩa mangĩnyitĩrĩra wĩra waku, arĩa honoku, ũrĩa kiugo gĩatwĩrire twĩyohithanie na arĩa mahonokete, twĩyohithanie nao. Na nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, nĩ tondũ wa tha cia Ngai, ndĩ moko-inĩ maku. Arĩa mathingatanaga naniĩ, manduĩragia mũthenya na ũtukũ, nĩ thĩna wao, nĩ cida yenu. Ũkũnoga tũhũ, no igũrũ no rĩkũrũgama. Arĩa mathingatanaga na athuri aya na atumia aya, nĩ wĩra wa tũhũ. Ũcio ti ũndũ wa kũguoyohia mũndũ. Ona wathingatanwo nawe nĩ mũndũ mũgo kana mũndũ mũragũri kana mũhoi wa ndaimono, nĩ thĩna wake. We rũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Jesũ mũrĩithi mwega, mũthamaki wa thamaki, wĩ Ngai. Nĩ ihinda twamũkĩra iheo, nĩ ihinda twamũkĩra o kĩrĩa mũndũ erirĩirie, nĩ ihinda twanyita, twagwatĩria na twahĩmbĩria mĩgũnda na nyũmba citũ, ngari citũ, ciana citũ ithome. Na nĩ ihinda twagwatĩria kĩgongona kĩa Ngai kĩrute wĩra ũrĩa kĩagĩrĩire, kĩohore, kĩrathime. Tikwenda kĩgongona gĩkĩ kĩrume, reke kĩrathime, tondũ wĩtagwo Ngai. Ndikwenda kĩharaganie, reke gĩcokanĩrĩrie, tondũ wĩtagwo Ngai. Ndikwenda kĩgongona gĩkĩ gĩthinĩkanie, kĩrĩ gĩa Theophilus Church na Theophilus Media. Ndikwenda gĩthinĩkanie, ngwenda gĩtire wega. Ona arĩa manakĩgereria ruo-inĩ, ona arĩa manakĩgereria thĩna-inĩ, gũtikagĩe ũndũ mũũru ũngĩmakora. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndetĩkia wĩ Ngai ũkũhotana. Ndetĩkia nĩ ũrĩ hinya ũkuonekana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ũyũ aromũrathima ariũ na aarĩ Ithe witũ. Thĩinĩ wanyu nĩ kũrĩ andũ mwako wao ũrĩkĩte no matirataũkwo wa kũhunjia injiri. Nyũmba nĩ ĩrĩkire na ndũraingĩra. Rĩu ningĩ kwambĩrĩria gũthiĩ kũmĩhura mbũmbũĩ. Ũkwambĩrĩria ningĩ kwandĩka andũ a kũmĩthambagia atĩ kamũira ũrĩũka nĩ ũgũita ũkĩonoria. Nĩ kũrĩ andũ thĩinĩ wao makĩtwo mwako no gakĩka. Mwako mwega na mũrũmu wa kũgocithia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nyũmba yaku nĩ ndĩku ya ũtungata. Ũretigĩra kũmĩingĩra tondũ wa itũũra rĩrĩa Ngai arakwĩhokera. Ũkarigwo andũ mekuga atĩa, andũ mekwaria atĩa. Tigana na andũ, Mũtara nĩ atwĩrire, tondũ andũ othe nĩ aritũ. Ingĩra nyũmba yaku
utungate Ngai kiheo ni muoyo. Ndukamake ni maundu maria mariho. Bwana asifiwe sana. Ngai ni Ngai. Ndiyo kana ni waigua. Tondu ni kuri andu mekuhimbiria wira wa Ngai. Na matikuhimbiria na urimu tondu kuhimbiria gikuyu kiega kionekana gatari ukoroku. Ni ndiraria uhoro wa ukoroku wa ngui. To ngui nicio cibo ya ukoroku. Ndiraria uhoro wa kuhimbiria kwa wega. Bwana asifiwe sana. Na wera himbiria na urimu ni thina waku. Himbiria na ugi na umenyo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Maandiko ma Ngai maya maratumenyithia ni ihinda ria kwamukira tondu irathimo icio ni ndekererie. Na ukugetha na riua uhandite na riua. Wandu makiuga ti kwega, ti kwega, ti kwega, we uga ni kwega na wire Ngai ni thengi. Maandiko maroiga atiriri thiini wa laini ya 16 laini ya 16 thiini wa Jeremia 32 Jeremiah chapter number 32 Jeremiah 32 laini ya 16 na riri ndarikia kunengera Baruku waneria marua macio ma uguri wa githaka ngicoka ngihoya Jehova ngiuga uu tathikiriria uigue atiriri Mwathani Jehova we niwe wombire iguru na thi na undu wa hinya waku munene. Amen. Na undu wa hinya ucio waku. Hallelujah. Ona undu wa gutamburukia guoko gwaku weri nduri undu ungikugitira hinya. Niki kiratuma witigire na Ngai atamburukitie guoko gwake gutiri undu ungikugitira hinya. Niki kiratuma nditigire na Ngai atamburukitie guoko gwaku gutiri undu ungigitira hinya. Ngai witu aromurathima na Ngai witu aromuhotanira. Ngai witu amwike maundu mega. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime muno. Ngai witu amuhotanire. Maundu mangi tigĩtinda ngĩaria na ndingĩraha muno, no reke ngwĩre Ngai nĩekĩte ũndũ igũrũ rĩa andũ ake. Nĩ ndĩrataraga nyũmba iria ndĩrahingũrira last year ira, na nĩ nyũmba nyingĩ, nyũmba cigũkinya 10 na nyũmba ndĩku, na mũndũ akaingĩra ngathiĩ kuo ĩria ĩrĩa ĩ hakuhĩ, no na kũu kũraihu niĩ ndithiaga, kana kũrĩa Ngai andũma, ona ngĩndũma gwĩ kũraihu nĩ thiaga. Ĩno nĩ nyũmba Ngai akũrathime. Kũrĩ ndakorire kĩrĩte kĩhengere kĩa mũrata wa Ngai mũrango-inĩ wake, na nĩ nyũmba ya goro, akandĩka mũrata wa Ngai. Niĩ ndĩ mũrata wa Ngai, tondũ ndieciragia gwitũ no kũrũgamio mũciĩ ta ũyũ, no nĩ tondũ wa ũrata witũ na Ngai. Na ngĩmwĩra o ũguo tũkĩaria kana nĩ ũkũrĩhĩra rĩtwa rĩrĩ we. Akĩnjĩra nĩ ndĩrĩrĩhĩire. Andũ arĩa tũmenyanĩte nao mũno rĩ matimakaga. Nĩ ndĩrĩrĩhĩire rĩrĩ nĩ ndĩrĩrĩhĩire. Ona nĩwe wĩna thirĩ mũkari ũhoro ũcio geka atĩa, tondũ ndũrĩ na ũndũ, ndũrĩ na ũhinga, ndũrĩ na kĩ, ũkera Ngai nĩ thengio. Naguo mũthenya wa ũmũthĩ, mweri ũyũ na nginya mweri wa ĩrĩ mũico, nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra. Mũgĩe na thiri ĩyo na wĩ mahoya-inĩ wĩre Ngai twĩrirwo nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra. Ĩ nĩ mũĩ Isiraeli managĩa na meharĩrĩria ma Bathaka, ũguo noguo magĩa na meharĩrĩria ma gũthiĩ gĩthaka kũhanda ngano.
noguo magĩa na meharĩrĩria ma kũgetha ngano, na nĩkuo Gideon oneirwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkuonerwo o hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Githĩ tiwe Mwathani Jehova ũyũ tũratungata wombire thĩ na igũrũ? Githĩ thĩ ĩno ti yaku? Ithuĩ tũtigũthĩnĩkĩra gũkũ tũtikũina rwĩmbo rũrĩa rũrainwo nĩ andũ. Akĩrĩ we twendete, akĩrĩ we baba witũ, akĩrĩ we mwene ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Hinya wa Ngai ũyũ nĩ mũnene. Nĩ ũndũ wa gũtambũrũkia guoko gwaku. Weri ndũrĩ ũndũ ũngĩkũgĩkĩra hinya. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩritũ, reke gĩkorwo gĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Atĩ weri Ngai ndũrĩ ũndũ ũngĩkũgĩkĩra hinya. Njohora nanga cia mawaganu, njohora nanga cia mathĩna, njohora mĩhindo ya mathĩna, njohora mĩhindo ya kĩhumo gĩakwa ya mathĩna na maruo. Njohorithania na andũ arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, ta ricoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Cokia ũgima wa maitho makwa nyone mawĩko maku. Cokia kwĩhokeka kwa mwĩrĩ ũyũ wakwa menye biũ nĩ hekarũ yaku, tondũ wĩtagwo Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ amũririkane na amwĩke wega. Itanjĩragia atĩrĩrĩ, tondũ ũgwati ũngĩgũkora ũteng'eraga kanitha-inĩ rĩ, ũgathiĩ ũkenyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona, ũgathaitha Ngai, ũgathaitha Ngai, ũgwati ũcio ũgagũthengera. Rĩrĩa kwarekererio prophecy ĩno wĩkaga atĩa? Ugaga ameni. Ameni, ameni, ameni. Ni wajibu wako. Ngai witũ nĩ atũteithie. Na Ngai atũhe ũũgĩ na atũhe ũmenyo ta atumia arĩa erĩ maregire kũraga ciana. Atumia acio nĩ amagegania. Bwana asifiwe sana. Ndũkorage kĩoneki, ndũkae gũte mwĩhoko, ndũkorage mwĩhoko waku, ndũkorage gĩkeno gĩaku, na ndũkae kũraga wĩtĩkio waku. Ĩtĩkia atĩ Jehova Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake niwe wombire igũrũ na thĩ, na agĩtambũrũkia guoko gwake. Gũtirĩ ũndũ ũngĩkũgĩtĩra hinya we Jehova, gũtirĩ ũndũ ũngĩkũgĩtĩra hinya we Mũrungu mwene riri. Tambũrũkĩria andũ aya guoko gwaku, ndambũrũkĩria guoko gwaku, tondũ moko ma andũ aya maiyũrĩtwo nĩ maũndũ matiganĩte. No guoko gwaku Daudi akĩrirĩria kũgwa moko-inĩ maku, akiuga nderirĩria kũgwa moko-inĩ maku. Ona ndĩ mũici, ona ndĩ mwaganu, ndarirĩria kũgwa moko-inĩ maku Ngai, tondũ moko maku nĩ maihũrĩte ũgitĩri na ũmenyereri. No moko ma andũ athĩ nĩ gũtambura matamburangaga. Gũtirĩ ũndũ ũngĩkũgĩtĩra hinya we Jehova, gũtirĩ. Ndakũgathĩrĩria rũcinĩ rũrũ atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩkũgĩtĩra hinya. Ũngĩtambũrũkia guoko gwaku, gũtirĩ ũndũ ũngĩkũgĩtĩra hinya. Ohora andũ aya magũtungate, njohora ngũtungate, ohora kĩgongona gĩkĩ gĩkwambararie, ohora wĩra wa moko ma andũ aya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Sade nĩ twaririe na mũtumia ũmwe watũcereire kuma o bũrũri wa Amerika. Andũ anga nĩ mokĩte mũno,
no wĩigire ndaingĩraga woro-inĩ, no ndarĩ kĩhunjia atathikagĩrĩria, na anjĩrĩria akagĩrĩrwo nĩ mũirĩtu wake, tondũ no mũtumia Ngai ateithĩtie na tũmĩaka. Akĩnjĩra nĩ wona mbeca ici nĩcio tũrĩhagwo kũrĩa, na nĩ ndaiguire ũkĩaria. Niĩ rĩu ndiraruta wĩra, na akĩnjĩra niĩ ndĩ mũndũ wĩna tũindo twake ona Amerika ĩyo, tondũ ndathiĩte tene na ndiaitangire ũirĩtu wakwa, na ndiathire Amerika ngĩtigana na mũthuri ũrĩa anjĩrire, atigwo cũcũ wanjĩrire, ndiathire Amerika ngĩtigana na mũthuri ngĩthiĩ gwetha thuri. Twathiĩ na mũthuri wakwa twathire gũthũkũma, na Ngai nĩ atũririkanĩte. Neho na nĩ mũkũrũ kũngĩra, no kaĩ ahana kamwana ĩ. Bwana asifiwe sana. Ndoka kũmĩruta nĩ tondũ wa ciana ciakwa, rũciaro rwakwa ndĩna ruo ruothe kũrĩa, na mbeca iria mathũkũmaga nĩ ici. Ndamakirio nĩ rĩrĩ atĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa marĩ mũbango-inĩ wake, maũndũ matatũ marĩa bangĩte aroka gwĩka Kenya, na ndamacokia kĩhumo-inĩ kĩao, tondũ acio othe nĩ wazaliwa, maciarirwo nakũu, no ndoka kũmahanda kĩhumo-inĩ kĩao, tondũ gũtirĩ gĩko nĩ gũtheru. Ciugo icio nĩcio mũtumia ũcio ahũthĩrire, gũtirĩ gĩko nĩ gũtheru. Kĩra Ngai. Wawera ũhoro wa gĩko rĩ, wambaga kũrora flow, ũkona Ngai na flow ĩno nĩ hunyuku na nĩ ya red oxide ndune, nĩ kũhunyũku, no ti gĩko kĩu araria ũhoro wakĩo. Amen. Ngai arotũteithia. Ihinda rĩa kwamũkĩra kwarekererio prophecy ya kwamũkĩra wĩkaga atĩa? Angĩkorwo ihinda rĩa ũru nĩ ũteng'eraga ũgathiĩ ũkanyitĩra hĩa cia ũru tarĩ ũguo gũteng'eragia kĩgongona-inĩ, wega ndũngĩhota gũgũteng'eria kĩgongona-inĩ. Ĩndũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nginya ũcenjetie ngari ĩyo thiaga nayo, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũcenjetie nginya karori kau, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgacenjetie kabathi kau, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũcenjetie gakari kau. Na tondũ nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra rĩ, waigua nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra rĩ, ũgwĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra, no ndũrĩ ikinya ũroya. Wĩtĩkio ũtarĩ ciĩko nĩ mũthatu, nĩ mũkuo. Nĩ James waririe ũhoro ũcio, na James ndakwĩrire arĩ ũmwe wa arĩa mathurĩtwo nĩ Jesu Kristo akũũmĩrĩria arutwo, tondũ ngĩthoma ibuku rĩa James rĩngenagia mũno. Ariũ a ithe witũ, ũndũ ũrĩa ngwenda rĩ, mũgĩage na hinya nĩ ũndũ wa ciugo icio ciĩnjĩkĩraga hinya. Ngamenya ũcio nĩwe warĩ mwarimũ wa theology yao, na ndĩrahingũra kĩrathi gĩa gũthomithia pastors. Ndĩrahingũra kĩrathi gĩa gũthomithia pastors and upcoming pastors, na ngũmũthomithia na Gĩkũyũ, na nĩ gĩkũingĩra nginya online, gĩkwambĩrĩria online, na nditangathaga ũndũ itaharĩrĩirie. No igua ndũgecirie atĩ nĩ ũkuoha woheke. Rĩtagwo pastors meeting, kana ũrĩa rĩtwa rĩrĩa Ngai egũtũhe, tondũ ndĩna waingĩ arĩa marenda kũmenya. Mwendi gũtarwo rĩ, nĩ mwendi kũmenya, no mũthuri kũrũithio rĩ nĩ kĩrimũ kĩũru, na niĩ ti niĩ nĩ maandĩko. Mwathani arogocwo. Ona ndona erĩ kĩrathi rĩ, niĩ ndĩna thĩna, ithe ti a Ngai mathiĩ mahunjie thĩ yothe. Yes, nĩ tũrĩkoragwo na ũndũ ũcio. Na ndikũmũruta maũndũ mahũthũ. Ngwĩciria rĩu nĩ mũthikĩrĩirie gĩthomo gĩakwa na gĩtikũrĩhio, na nĩ ũkũherwo certificate. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ amũrathime. Ũguo nĩ tũrĩkoragwo na kĩrathi. Zoom tũtinahota gũkaira. Kũragĩra tũmaũndũ, kũragĩa na tũmaũndũ twa kũgocithia Ngai. Internet ndĩraingĩrĩte nĩ ndĩhe. No tũgakĩra Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Na gũtirĩ mũndũ ũkũgirĩrĩrio kũingĩra kĩrathi. No mathani nĩ megũgĩtũritũhĩra, na nĩ tũrarangagia na andũ arĩa marĩ bũrũri wa Amerika, arĩa marĩ Canada, nĩ tũraragia na andũ marĩ bũrũri wa Jeremani, andũ marĩ mabũrũri matiganĩte, tũkĩũrania nĩ mathaa marĩkũ mega ma Zoom ĩkũhota gũcapture andũ othe. No harĩ mũndũ ũmwe ũrahotire aroiga atĩrĩrĩ, andũ magiginyanaga makoimagara magathiĩ kũrĩ Jesu Kristo o kũrĩa arĩ werũ-inĩ. Ũguo o ithaa rĩrĩa ũgũteithio nĩ Roho wa Ngai ĩkĩra, andũ nĩ mekũgiginyana gũkĩra kũigua kiugo. Ndĩramwĩra we nĩ wahota ngoro yakwa. Amen. Hallelujah. Tathikĩrĩria ũigue handũ hangĩ ndĩrenda twĩcirie mũno, na haha nĩ tũgũthoma. Na rĩu angĩkorwo nĩ tũgũthoma rĩ, raini ĩno nĩ tũkwenda tũgĩe na reference, no ciĩho niĩ ciakwa ciĩ mũtwe reference. Tiga ici cia haha ciĩ mũtwe iria Ngai ekĩrĩte na iria Ngai ahete ũũgĩ wacio. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 32:18, ũiguagĩra andũ ngiri na ngiri itha, naguo waganu wa maithe ũkaũcokereria ciana ciao thutha wao, o ithũri-inĩ cia ciana ciao. Mũrungu ũrĩa mũnene na mwene hinyarĩ, Jehova mũnene wa ita, nĩrĩo rĩĩtwa rĩake. Ciana ici ikuohorwo atĩa kũrĩ mawaganu ma maithe? Ciana ici kuma atĩa kũrĩ mawaganu ma maithe? Ndũgĩtĩkĩre gũkĩnyitanagĩra na niĩ o rũcinĩ, mahoya-inĩ ma rũcinĩ kuma thaa 11 nginya thinacara. Ndwĩtĩkĩre kũnyitanagĩra na niĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ kuma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 4. Nĩ tũrĩnyitanagĩra nawe mĩtambo-inĩ ya Zoom, na kiumia gĩkĩ no nyende nyambe hoe mũrekera, tondũ twĩna tũmaũndũ tũingĩ nĩ ũndũ wa Friday. Nyambe hoe mũrekera, tũigĩte tũkwambĩrĩria ira kũrarema nĩ tondũ wa internet, no maũndũ na wĩra ũyũ nĩ Ngai ũbangaga. Ona kiumia gĩkĩ ndikũmũpromise ũmũthĩ na rũciũ, tondũ tũrĩkie mahoya ma Friday, na wona twaingĩria mũtwe tũtirĩ hĩndĩ tũkwĩgwatia mahoya ma Friday. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, ariũ na arĩ a ithe witũ. Nĩ ndĩramenya ndoima haha igĩkinya thaa 3 ngũkorwo njatha-inĩ, nĩgetha ngorwo na ihoya rĩa kũrĩkĩrĩria ũhoro wa first fruit, na rũciũ ndĩrĩ o kũu. Na tondũ nĩ tũrongereirwo thikũ cigana ũna nĩ Ngai, nĩ tũgũkĩria ũguo nginya February cigana ũna, ihoya rĩu rĩgĩthiaga na mbere. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna na ndũrĩ mũcerere, na ndũgakue ngoro. Ndũgakue ngoro. Angĩkorwo ndũrĩ wĩra, ndũnaruta maciaro ma mbere, nĩ tondũ wa kwaga, ti nĩ tondũ wa gũtũrĩka. Waga kũruta nĩ tondũ wa kwaga, Ngai ũyũ arokũririkana. Na tondũ nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra Ngai andũ arĩa othe matarĩ mawĩra, Ngai andũ arĩa othe maratamaka mwena worĩo na womotho magĩetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ndamaiga moko-inĩ maku. Na tondũ nĩ ihinda rĩa kũgaya, ndamagaĩra mawĩra arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndamagaithĩria mawĩra maimanĩte na kũrĩ we. We ũhotanaga, hotana. We wambararanagia mambararie. Nĩ kũrĩ andũ maiguaga ruo monete indo cia nyũmba ya Ngai ikĩrutwo matekũruta, tondũ matirĩ, makaiguira ruo na thĩiniĩ. Ruo rũrũ ndarwambararia na kũrĩ we, rũgũkinyĩrĩre we mũrĩithi mwega, rũgũkinyĩrĩre we Ngai mwene ũhoti, rũgũkinyĩrĩre we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga.
ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe mararuta indo ciao. Paybill namba-inĩ itũ 400-1981 ĩrĩa ĩrutaga rĩtwa Theophilus Church. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa mekũhũthĩra namba iria ciothe igwĩkĩrwo screen-inĩ. Ngai ndamahitha guoko-inĩ gwaku, na nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa hinya waku, tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũmenyerere twarana na ithuĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega. Wĩ ũkũbatara kũruta indo ciaku, paybill namba ĩ hau 400-1981, account ũkwandĩka kĩrĩa ũrenda kũruta na ĩkũrehe Theophilus Church. Theophilus Church. Nĩ kũrĩ na paybill namba, nĩ kũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo namba cia thimũ 0742383838. Nĩ kũrĩ na 0742414141. Nĩ kũrĩ na namba 0721237982. Nĩ kũrĩ na ĩngĩ 0720443464, 0722470544. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ kũrĩ mahũthagĩra account number, Ngai amũrathime. Arĩa mahũthagĩra paybill number mũrĩ mabũrũri ma nanja, nĩ kũrĩ andũ moragia account mũkwandĩka kĩ. Bwana asifiwe sana. Ũkwandĩka kĩrĩa ũratũma, kĩrĩa ũraruta, na watũma ikũrehe rĩtwa Theophilus Church. Ndikũrehe Theophilus Media Limited, ĩrĩgĩstĩtwo ada Theophilus Church. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. God bless you. Yes.
kũihũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihikie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũihũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũihũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo, Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũihũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũihũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũihũrwo